Nwe gamuno mwiroreri ugithina mbere na kwirorera session ino ya Inoro TV ne twakoro twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githiji na riu ne twaingira thiini wa ndereti na ndenda twarie maundu matiganite megie utongoria ona ugitiri kuri mwaka wa 1998 bururi wa Kenya ni watharikirwo ni itoi cia Al-Qaeda na andu aingi aitu muno magitihio makigurara ona angi magekua kuma hindi yo hihi ni atia gwikitwo uhoro-ini wegie gukugitira wewe ta mukenya amu ucio ni wira wa thirikari thiini wa studio maundu ma muthemba ucio kama gwaka ngethe ndangi maaria maithirane ika atari na mundu uhigireire maundu-ini macio mutaaramu na muthathauri wa maundu ma utongoria ona ugitiri na niwe gwitwo John Kinuthia turi nake thiini wa studio ningi no turakiona maundu maria maragithina mbere kuria ruhongeni rwa borithi ona ciuria icio no tugukorwo tukiurania na mutaaramu John Kinuthia ari thiini wa studio undu mwega niko mwamukira na tumumenye makiria. John Kinuthia mwega rucine. Ndi mwega muno. Karibu sana. Asante sana. Tareke mwiroreri wakwa akumenya makiria tondu nduriga guka Inoro rucine. John Kinuthia no. Njitagwo John Kinuthia. Taugo wauga njohegeire maundu ma utongoria na ugitiri ma leadership and security strategist. Koguo kungigea kiundu kiothe kia utongoria ndutaga wira na boards na CEOs na anene aria angi go strategize ni ngoragwo wira wakwa ni solving problems. Yes. Uyo ni thina ukarehe kihonia gia thina ucio whether ni utongoria-ini kana ni maundu ma ugitiri. Yes. Thank you na karibu sana. Asante sana. Tutanathie muno ri twamuramura magatheti atuna takwina ngucanio gwa borithi gatagati-ini takwina honge igiri hena rumwe runa munene wa thigari Douglas Kanja na ru rungi runa commission tondu ni kuratanyo ni gukwandikwo thigari 10,000. Yes. Ndeto yo wewe uramiona atia Kinuthia? Wa mbere ni kuga watho ni urehete ga confusion kanini tondu section imwe irauga clearly ati munene wa borithi Inspector General arugamirire an independent organization koguo wira wake agirwo kuruta independently. Wakere akaheo commission, the National Police Service Commission, nayo wira wa guore among mawira magire ni recruitment kana kuhe andu wira wa borithi. Nigu kwenda hau hathathaurwo hanini tondu gutire commission tare ni tuigwa Teacher Service Commission ni kuigwa commission ino nere ege ni kuigwa Independent Election and Boundaries Commission ni shikoragwo na commissioner mahana board of directors ni atongoria maheanaga guidance no mahinya mao ni makoragwo me delegated kana makaheo hinya riu kuri executive aria marutaga wira ucio. Hau ni hekwenda hathathaurwo hanini tondu kiria turona ni ngucanio tari njega andu mageka kambi igiri imwe ya irauga tuthio iria ingi tuthio uria ungi taru tuga ma commission maudagweta taru ntwarire hindi ya ithurano aria metagwo Cherera 4 na aria angi ugakora bodi na andu mugwanja mataraiguana aya marauga tuthio na aria angi marathia. Yes. So unfortunately mathina maya makoragwo ni power struggles on one side koguo andu marahuranira hinya. Of course mwena ungi ni maundu makonie mbeca tondu waigua ati ni gugukorwo kwina recruitment na ndikitwo kahinda karaya ri kwi andu monaga maremie hau which is very wrong tondu ciana na andu aria angi maracaria wira ucio ri ni kuigua riu mundu akiuga ona riu ni metagirira ati ni mekuheana kindu na direction yo bururi uthiite ti njega tondu especially ruhonge rwa borithi kana mahonge maya mangi makonainie na uhoro wa ugitiri utiage gukorwo kwina maundu ta mau yage gukorwo pure merit niguo mundu aingira akaruta wira wake as a consummate professional. Ndionire kuratanywo kwandikwo thigari 10,000 tondu gutiandikanitwo by the way kuma 2023 kwa ihinda taria miaka irikaneta toguo gutikoretwo borithi makioywo na nigukire borithi maana kua maana tiga wira kana agakigea itumi ingi thaici ni kuga mundu kurigana na ikero kana ithimi cia kema bururi ri cia ugiteri ri Kenya ithi kana iguru
tutire handu hega tondu ariri wa mbere mabururi maingi ni matuite mawira ta maya matuikite very professional ukona ati ni matangathagwo ukona ni maheagwo kira gitagwo recruitment drive ati ni meguthie kuria mere andu mawira maya mekwo muka apply na andu magekwo a very serious review igathuthurio wega marekia kuoyo ri gugakorwo na igeranio na makaingira kindu gitagwo academy magathomithio ni kuigwa police academy eno FBI academy eno na ringi mauma kou niguo riu makaingirio wira na maingirio wira ni gukoragwo na very systematic way ya uria mundu ekwambiriria tariu tene no ria kwagirirwo gukorwo ri muthigari ndagirirwo guikara in one role miaka ikirite ere yathie muno etatu agirwo gukorwo ena upward mobility ati ni arapromoto uguthie fara ukore a police constable ni muthuri ati riu araria cia kuritaya na ndari atwarwo through those ranks na ti ati ni waganu ti ati ni disciplinary action yoirwo ti ati wira ndakoragwo akiruta na ni ukuigwa thigari ni megukwira wega atiriri gukoragwo no uwe na no wanyu wiha no anyita riu maundu ta macio nimo marehete maundu ma moral igakorwo ithi ugakora professionalism onayo andu matiraruta wira matirona ta marathie ofici tondu utatĩtwo wĩra-inĩ rĩ na maũndũ mategũthiĩ ũrĩa magĩrĩirwo atĩ waruta wĩra waku ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩrwo atĩ nĩ ũkũhaica ngathĩ rĩ hau nĩ harehaga thĩna koguo compared na mabũrũri maingĩ rĩ we have a lot of room for improvement twĩna wĩra mũingĩ wa kũruta. Thengiũ mũno bwana John Kinuthia. Yes. Mweri ũyũ tũrĩ wa kanana nĩ mĩaka 27 yes ĩrathirire kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ witũ wahũrirwo nĩ itoi yes cia kwagĩrwo cia gĩkundi kĩa Al-Qaeda kũrĩ tũraririkana bomu ĩyo kana maũndũ macio maikirio kũrĩa ũbarũthi-inĩ wa Amerika na makĩria ma andũ 240 magĩkua na angĩ aingĩ mũno magĩtihio. Ruo rũu rũtirĩ rwathira by the way. Correct. Kũrĩa family tũraga na ruo na maithori na gũcakaya warora rĩ na no twĩrĩga kũhũrwo rĩngĩ nĩ ito ingĩ haha kĩanda Dusit. Yes. He maũndũ macenjetio makũgitĩra bũrũri ũyũ kumana na kũhũrwo nĩ itoi. Yes. Wa mbere nĩ atĩ ingĩririkana 1998 nĩ ndarutaga wĩra ndarĩ kambuni yetagwo Pricewaterhouse Consultants 1998 karĩ gatũrĩaga nĩ kiugo mwena ũmwe na kwĩiga wega mwena ũngĩ na gwĩtigĩra Ngai na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. So twarĩ thukuru. Okay. So ndarĩ kambuni yetagwo Pricewaterhouse Consultants twarĩ harĩa Koinange Street ka building harĩa Nakumatt Lifestyle ka building getagwo Ratansi Educational Trust Building. Bomu yo rĩrĩa ya explodire rĩ nĩ twaiguire twĩciragia nĩ transformer ya thitima ĩrĩ o hau it was so loud atĩ mũndũ eciragia kĩũndũ kĩu gĩekĩka hakuhĩ nawe no rĩrĩa ya kerĩ rĩu nĩ kwarĩ na ĩrĩa ĩtagwo the initial rĩrĩa ya kerĩ ya tuthũkire rĩ ũkaigua ĩyo ti thitima na ĩrĩa ĩtagwo aftershock kihinya kĩrĩa mũndũ aiguaga bomu yarĩkia gũtũrĩka nĩ twamĩiguire na ũrĩa kwahanĩkire nĩ kĩndũ tũtarĩ tuona Kenya atĩ andũ 200 50 na kĩndũ in one go andũ makaninwo building ĩrarĩ kuo atĩ nĩ ũronaga ĩno nĩ nyũmba ĩgathario ĩgatuĩka ndĩrĩ ho. So nĩ yarĩ very traumatic tondũ andũ aingĩ matirĩ mona kĩndũ ta kĩu na to gũkũ Kenya andũ aingĩ mangĩririkana nĩ kwarĩ na bomu igĩrĩ tũkĩaria cia Kenya nĩ tũriganagĩrwo ĩyo ĩngĩ. Maũndũ manekĩka nĩ maingĩ kuma hĩndĩ ĩyo. Wa mbere nĩ atĩ nĩ kwarĩ na 2002 nĩ kwarĩ na attack ingĩ harĩa Mombasa andũ aingĩ nĩ mathiaga makariganĩrwo Kikambala. Nĩ kwarĩ na the tourist hotel na the airline yarĩ attempted tondũ nĩ aikĩirio iria ciĩtagwo kĩrĩa rocket propelled grenade ĩrĩa yagĩrĩirwo kũhaica ĩgakora ndege ĩ rĩera-inĩ. Nĩ gwathire
gũkorwo na rĩu that secondary attack na nĩrĩo tuonire KDF kana hĩndĩ ĩyo military ndiũka nĩmetaga Kenya Defence Forces no nĩ tuonire military yaingĩra Somalia metaga operation yetagwo Operation Linda Nchi na the goal kana objective ya incursion yo kana military operation yo ri yari ku deal na githina kiu kuria kiumite at the root cause kuma hau ni tuonire AMISOM ni atekire over tuwega gukahana ati bururi umwe ni urathie gutwara bara bururi ungi onokorwo ni andu tuga ni terrorism koguo egekirwo a regional framework AMISOM ni African Union Mission in Somalia ne majeshi ma mabũrũri maingĩ ma Afrika magathondeka gikundi kero this Shumari Mokarwe na Itoi handu ha Kenya yika so Kenya riu Kenya Defence Force riu makeigira bara yo ya AMISOM ni arwagirwo na tukiona ina effect andu aingi ni meciragia hena risk nene tondu ungikora andu kwao mucie na mutuike ni bara murarwari always there is a revenge attack igacoka no ni tuonire gukiambia gukorwo na very important steps mwaka-ini wa 2012 nirio for the first time twagire a legal framework watho itagwo Prevention of Terrorism Act neyo ni athire riu makinya manene muno ya kuhitukia mawatho specifically mago target those kind of terrorist activities 2013 andu aingi ni mekuririkana Westgate Mall ni aguthirwo ni the terror attacks na Al-Shabaab claim responsibility neyo ni amakiria andu aingi muno na ni ari the first time ku review wira ucio wothe warutitwo kuma riu guthie kuria kuhurana Shumari gucoka riu guka mawatho maya mekiritwo na kindu kimwe kiumirire muno hindi yo ya Westgate ni kindu gitagwo inter-agency coordination ati guoko kwaria na kwa mothori moko macio matiratwarana wega andu matiraruta wira uria magirirwo so ni twageire review njega muno from a security perspective uria gutathire meka postmortem marora nikigwathire wega nikigutathire wega kuma hau riu magetighten those countermeasures even the law nginya watho wenyewe ni warorirwo na kuma 2015 nginya 2018 ri nigoikorwo kindu getagwo Security Laws Amendment Act riu magithie riu magicenjia maundu macio mothe monire na hindi yo ni ukuona riu egukinya handu nginya mekuga tutigathie only after andu aria mararua kinya besha tumenye ciumaga ku ukona riu ni andu ni mambia kurora kindu gitao AML anti money laundering besha ici ri no uraruta ciraumwa ku andu aya mararihwo no 2019 tukigea ogwo ugadu sit 2 at the attacks neyo yari very high profile tondu riu maundu maya mothe mabangitwo na mawatho maya mothe na wira ucio wothe warutitwo ri no twageire another terrorism attack no wega riu ni tuonire maciaro mawatho mangi mekwo ni tuonire maciaro ma intergovernmental agency coordination tuonire maciaro maingi koguo diari uria andu mangiciria ati diarutaga wira in between kuma 1998 ginya hindi yo 2019 ri ni kuona riu ni twa create indo ta ATPU Anti-Terrorism Police Unit yarutirwo ruhonge-ini rwa DCI na makiheo special training special capabilities ya kuhurana na Itoi ici so in a nutshell ni gukoretwo na maundu maingi mekikite na nigukoretwo na mawatho maingi ni tuonire kindu gitagwo NCTC National Counter Terrorism Center nayo ya establishwo niguo idilage na riu niyo irarehe coordination ino ya interagency niyo iramenya kuria kwina thina niguo riu maundu ma terror mendaga counter terror operations cibangwo wega na kwiria cimwe na ruhonge rwa jeshi mahonge maya mangi ta borithi ATPU na maria mangi so in a nutshell
all ikiuga ina summary niguo fururi we fagete kuma that initial attack na nituonete maciaro tutire twagea riu kuma Dusit another high profile incident tayo no nituonaga riu guku border-ini na guku kuria gukuhanireirie na mafururi maya mangiri once in a while ni gukora kwena thina na operations shikalaunchwo mweno good tuka riri bona Kinuthia yes tuko horo wigia kunyitwo kwae kuirwo gutwarwo magoti-ini igotwiro ginya kuohwo hau kuga atia hau wa mbere ni ati watho cio ndauga wa creatirwo wa kudeal na terror niguo ri wathire kiuga atiriri wekinae uria ukoragwo kuo mwena wa criminal na mwena uyu wa itoi ici citihanaine koguo ukigea ginya ukiona ginya judge ni matwarirwo ginya special training ni twambiriirie kuruta wira muno na mafururi manaja muno andu ta FBI na ihonge ingi iria nyingi cina experience nyingi ukona ni mokire train uguo ndauga judge prosecutor na ihonge icio cia borithi ciagirwo kuruta wira ucio ni kuona ni mokire leta make establish office goko ati ni mateithanagia wira ukona judge ni marafundithio uria meko deal specially na cases ici cia terror tondu ci maundu maingi na ni ikoragwo very complex cases ukona wakinya maundu taru maya ma counter terrorism center ukona ni aheirwo mahinya maingi na taru niko koreto kwena rogusho niyo na andu metagwo civil society to do some of the operations na some of the uria wira ucio rutagwo ri sometimes andu nimekuga andu ni maranyitwo makadetainwo rights ya mundu no anti terror ni koragwo very different kuma criminal o uguo ndauga na iguo watho ucio wagirirwo kurora maundu ta macio na mundu amenyage ati at the end of the day case cia terrorism cikodirwo very different prosecutor magatrainwo na riage niguo uhoro ucio ukoerwo wega ni kwageire kindu gitagwo nyumba 10 ukiuga atiriri ati security starts with you na ends with you ona thirikari ingiruta wira munene atia ndingikorwo everywhere at every time koguo ukona ni maugire o nyumba o haria mundu aturaga itura riake kuria mundu aikaraga nyumba ingi nenge 10 cia kinya 10 andu acio nio mangionana nio mekumenyana nio mekuga mundu uyu ndaturaga guku no ni arokire taru hindi ya Dusit ni kwathire gugithathaurwo ukiona andu aya maingirire hinda rena magithie handu hana ni gwathire gukihanika undu muna na ukona hau ni hari na gap ati andu mekuingira magaikara ta andu aria angi ukonaga mena mbeca maraitanga mena ngari maratwara no maikarite iretagwo chini ya maji koguo gukigea nyumba 10 initiative nayo ni one of the extra measures iria ciekirwo koguo ri ni kuona over time a very holistic approach na tugithie ru oguo ukuragia ati haria tuiganaine na mafururi mangiri thini wa kigina giki ni tuonire standards citu cigithie cikihaicaga yes good ni turiga kuona na bunge gutonyetwo no gwakire hindi ya maandamano yes na maandamano amwe gwetukana ni meguthitangirwo mehia ma terrorism yes hukugate hau bona Kinuthia kuingirwo kwa ginya bunge hindi ya maandamano kuroiga atia mwena-ini wigie ugitiri hena maundu maingi hau wa mbere ni ati kungikinya handu ati watho uria wagirirwo gutumika kuri andu aria mena terrorist intention ati riu ni uratumirwo in a sort of political context gugatwika ati andu moekaine ti terrorist andu uyu ni mutongoria kana aturaga mutongoria riu niwe urathie street ni ukutari ni urania chief justice agithie akiuga ni aramachi na Gen Z kungikinya handu gutwike ati ciana ciatwika mena issues mararehe magathie on the street ati ni meguchanjwo na terrorism iyo ni counterproductive habere na hakere ni guthukia wira ucio wa terrorism tondu riri wira uyu ndwendaga itheru
na counter terrorist kiria laws na measures ri ni indo serious muno itendaga guthako tungitweka ni tukwandamine twambie gutweka ati o mundu ahitania na Kamau tondu Kamau ni aronekanire ni athie ni ugahandire na constitution ni hete andu the right to picket no thie uge atiriri undu uyu ri diretikania naguo undu wa undu munana uri ungi that's a constitutionally protected right. Koguo kugiambia kumixwa maundu macio mere ni he kurehe ugwati mwena wa mundu uria ni wira wake wa kuruta wira ucio tondu riri wa trainirwo no keheo wira wa gucaria andu ekinae aria mena thina na bururi na marenda kurehe serious issues ta terrorism. Werwo riu ugire neighbor waku ri werwo ugire mwana wanyu ri werwo ugire mundu uri ungi na umutreat ta terrorist no na hau hena thina koguo ni hendaga maundu maya matika mix na nikionaga wira wa security ndwendete siasa ndwendete andu aria marutaga wira ucio ri mendaga magakorwo independent of any political affiliation niguo you are fair to everybody na gutire mundu urona ati we mwena uyu kana uri ungi wathie hanini ni ukuona the other issue at hand ni atiriri utongoria wa bururi uyu ri wina 3 branches of government itagwo a tricameral system. Tricameral ni kuga atiriri kwina executive mwena umwe kwina judiciary mwena uri ungi na kwina legislature mwena uri ungi. Legislature ni MP na senator na aria angi yes aria tuthurite. Judiciary riu ni magoti na majaji na system yo yothe arafu executive riu ni munene wa bururi na riu department kana ministry ri cikuo na state corporation na agency na yothe icio ni ikoragwo na kindu gitagwo separation of powers ati ruhonge rumwe rutiagirirwo ku interfere na wira wa ruhonge ruria rungi. In the same context ni kwagirirwo gukorwo na a separation na honge icio ni ciagirwo kugiturwo wega tondu uria we munene wa ruhonge ruu ri atritagwo ta munene wa ruhonge ruria rungi koguo ni kuona the head of the judiciary chief justice the head of legislature akorwo ni speaker wa senate kana wa parliament kana wa national assembly na munene wa bururi ni magigitagirwo muno. If anything mawatho mabururi maingi thi maugite in the order of succession kugitwika kiundu munene atwike ndariho kana ndangiruta wira wake munini wake ni oyaga wira ucio kuma hau guthiaga speaker mabururi maingi koguo ni undu very serious koguo ni magitagirwo muno. Kugigatwika ati andu ni meguthie maingire bunge na maingire kuria kungi na maingire Supreme Court na kuria kungiri hau hena gap hau gutiage gukorwo ati niguo gukinya andu ati mundu no avuje na ingire na cine na aido na anange kuuria ekwenda. Maundu maya ni wega tukazoom out tukamenya atiriri kwina issues cikoretwo bururi-ini na ni nyingi na citire cirathira na kwina ngucanio nyingi na andu ethe marauga atiriri o ni bururi witu tugutura guku ni ithuĩ riu twina the biggest stake tondu nio the largest percentage athurani kana citizens cia guku na mwena uria ungi nio mena the biggest stake tondu riri ni megutura miaka mingi riu marauga atiriri bururi ni witu na niturona ndurathie wega na ni uthukitio ni ukiki na kiria kingi so ni gukondo gugakorwo na balance gucoka riu haria twambirie tuge atiriri deal na maundu maya ri deal namo at the root cause haria thina uri ndugacaririe mundu kigenyo uga muigirire kigenyo uga gati uyu ni ucio ti terrorist uyu ni mwana wa mundu arauga ndire na wira na arauga hena mathina maingi aya ndenda tuhomuke no tutikomuka utacoketie gikikwande gikemwe tu bwana Kinuthia. Yes. So far warora ri bururi ni uhotanite bara ya Itoi ukinyiria riu tutirega kuringwo so far no tuge matho maria mekiritwo hatu iria citacoketio ni thirikari no tuge ni Kenya ni yahotire riu Itoi biu. Ciuria ni maita meri wa mbere ri ni kuga wira uyu wothe urutitwo ri ni uthiete ugacenjia muno uria twiciragia ririkana mundu wetagwo terrorist ri
aim yake to kuraga andu ni kindu gitagwo hearts and minds. Arenda ukorwo we na guoya ati wathie handu public ni ureciragia iguku no tuguthwo na makorwo that guerrilla mentality makagugutha haria kuigua ruo muno. Ni tucenjetie muno na all these steps twauga ni citeithĩtie tondu tutire ogwo wauga tutire twaguthwo ringi in a major way. Toguo twaguthirwo hindi ya the American embassy bombing, hindi yo twaguthirwo Westgate na Dusit. That said, ukirigereria kiuria hau ri mundu ndangekinya handu auge ati ni undirite na kiundu giki gigathira tondu kwe andu makoragwo mehete mundu etagwo terrorist ni mundu ekinyetie handu akauga ona angekua ni mundu with that committed to the cause ati nginya maisha make ni egwika no na mundu ucio he has nothing to lose kogwo ni a continuous ni kindu githiaga na mbere gikithuthuragio tondu ariri at any one time threat ni nyingi. Thina wa maundu ma terrorism na counter terrorism ni ati matiaragio hathara-ini. So kwi maundu maingi mahanikaga kuria thutha once in a while mekumira wiga he gari nirarugamirio pro box irari na grenade irari na meshiga irari na ginya uniform cia thigari na maundu ukaigua ni gwatwika ogwo no wira uria uthiaga kuria thutha ni muingi muno na many times andu aria marutaga wira ucio matiheagwo credit. They have done a good job na ni wega to give credit where it is due. Ati ni mahotete guteithia bururi uyu ndukage na major attacks ta icio. Thina riu uria utigarite ni kuria twina kindu gitagwo porous borders. Mundu angenda kuingira ri wira ucio reke tuge ni ti undu murito uria kwagireiro ati mundu ucio no athie handu aheane mbeca ena hange kumenyaga panya ruta ngingirira ni bado ni turi na gaps na uria jugire na nikio ni wega andu othe a bururi na ni njiguaga uru ingiona maundu ma security serious ta mayari ati no maanda mainwo ni uria ithuĩ ta bururi twikaga maundu ati mundu no athie hakane ahituke. Kiundu ta kiu gitiagirwo gukorwo ku tondu riri maisha maria ura jeopardize do menya mundu ucio no na arathie ku na we ni wetongia individually ta mundu umwe no you place so many people at risk. Gania tuteithietie reke njuge a part of counter terrorism ri no ngai amuteithirie tondu ona mungiruta wira ati ri gutiagaga those gaps o uguo ndauga na to loophole andu mangitumira so turi arathime tutire twakorwo na another attack te neguo na mundu murathime twambe tuikirie ni tugucokereria Muroreri studio tuna John Kenothia mutaaramu na mathauri wa maundu ma ugitiri na utongoria. Ndugathii kuraihu tondu titagoko kumaguo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Siku njema huonekana asubuhi. Kabi Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio
number one. Radio number one. Good, nĩ wega nĩ twacokereria mũroreri harĩa hothe ũrĩ tũrarora maũndũ megiĩ ũgitĩri, ũteti na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ, na thĩinĩ wa studio ndĩna mũtaaramu ũgwĩtwo John Kinuthia. Haha hena rĩrĩ, hena andũ ndĩrenda tuone itemi rĩao nĩ rĩrĩkũ. Yes. Ndĩna kanitha kana ndini. Tondũ ngĩrora itoi rĩrĩa cioka gũtuĩka nĩ ndini fulani ĩgũkanjia gwĩkũĩrwo ũguo. Yes. Nĩ tũrore roro ya ndini. Coke tume hau tũke harĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo civil society. Yes. Ikundi ici cia gũtetera ihoto. Tondũ nao nĩ maumĩraga mũno. Coke rĩu tũke harĩ niĩ mwananchi wa kawaida. Yes. O mũndũ githĩre na itemi rĩake. Dini, civil society, mwananchi harĩ kũgitĩra bũrũri ũyũ. Yes. Na no wongerere macukuru. Macukuru. Yes. Institutions cia gĩthomo. Tondũ rĩrĩa the original education systems cia Kenya rĩ nĩ ciarĩ na ũritũ mũingĩ maũndũ ma civics, civic education, maũndũ ma ũtongoria wa bũrũri na maũndũ mangĩ ma society marĩa mekuo. Nĩ twambĩrĩrie na ndini harĩa wambĩrĩria. Maũndũ maingĩ ma terrorism thĩno rĩ maumaga kĩndũ gĩtagwo radicalization. Radicalization nĩ atĩ mũndũ akoya ideology akauga tarĩu ũguo wauga nĩ gũtuĩkaga atĩ terrorism arĩa aingĩrĩ terrorist arĩa aingĩrĩ atĩ maumaga dini fulani, ukaigua atĩ Ithiramu nĩ maugaga atĩ rĩrĩ na rĩrĩa, na gũgatuĩka atĩ aya nĩ mekũhũrana kĩndũ gĩtagwo jihad, na mũndũ akauga atĩ niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie atĩ mũndũ ũyũ nĩ kafiri, mũndũ ũyũ ndetĩkĩtie Ngai kũringana na dini yakwa ũrĩa ĩkuga. Koguo rĩ ũyũ no ahũrirwo na ninwo na ndĩreka ũguo rĩtwa rĩa Ngai kana rĩa Allah kana rĩa dini ĩyo, na ukaigua nginya nĩ gũkoragwo na reward atĩ mũndũ nĩ akaheo gĩkĩ na kĩrĩa akinya matu-inĩ. Nĩkĩo kuona nginya atĩ mũndũ nĩ ekwĩyũraga ake-explode bomb. Meragĩrwo ile tugathiranga 70 na erĩ. Koguo rĩ thĩinĩ wa dini there is a very important role. Kĩrĩa ndĩrenda kuga to dini ya Ithiramu ĩkoragwo na those challenges. Rĩu thikũ ici kwĩke a new term ĩtagwo homegrown terrorist. Nĩ ũkũigua atĩ mũndũ ũyũ rĩ aratũraga na andũ, ona hĩndĩ ĩyo andũ citũ no twaugire twaiguaga mũndũ wĩna rĩtwa rĩmwe rĩa Gĩkũyũ, rĩrĩa rĩngĩ nĩ rĩa kĩndini. Ũgakora mũndũ atanakinya hau rĩ homegrown ni mundu ugithuthuria othe ni gukoragwo na mathina ni kuona taru na the National Counter Terrorism Center ni marutite wira muingi muno anti radicalization, magathie ku makauga atiri what are the root causes. Andu aya kwina thina wa economy de matwaraga wega in terms of mundu uyu akurire Islam-ini kana akurire handu ataraigwa secure in the basic needs iria ciagirwo gukorwo ho. Ugakora muciĩ wao ni dware stable, ni aciari ni kwari na kaundu agikura kwi kindu kia kwi undu gwathire akirakara, maybe mundu wao ni oragirwo in a certain context, maybe ni kwari na operation mundu agikwa, ni gukoragwo na those root causes. Part of anti radicalization ni ku address those root causes on one side, na gusharia andu aya meethi ni guguga nginya mashukuru ni mathakaga very important role. Haria mwena ũrĩa ũngĩ wa dini ngiugaga atĩ hena kĩndũ gĩtagwo homegrown terrorist, ni kuga atĩrĩrĩ toria umĩte nja na toria wa dini itarĩ yaku. Koguo o mũndũ na wĩtĩkio harĩa mũndũ etĩkĩtie, okorwo nĩ ũthiaga kanitha wĩtĩkĩtie wĩ mũkristiano wĩ mũithĩramu, maũndũ maya ni very relevant. Koguo kanitha in general ina wĩra mũingĩ wa kũruta. Na wa mbere tarĩu mutongoria wetagwo President Daniel Arap Moi niwe wokire na atĩ moto ya peace, love and unity. Ũngĩrora maũndũ macio rĩ kwĩ mũndũ aikarire thĩ agĩciria mũno, tondũ peace nĩ thayũ, twenda gũikara na thayũ na andũ maikaranie hamwe mena thayũ. Love nĩ wendo, na unity nĩ andũ gũka hamwe ũrũmwe. Koguo rĩ ũkona
makanitha ni mekwendwo preach dini yo kwena mahujio mekuo mena marakara maingi na muno riu dini cio raigwa andu ni mathia nginya magatwika radicalized extremist ati mundu riu ni aratwara dini yo nginya handu akona ati dini yake mwirite no oragire uri ungi kana angimuraga ri undu ucio ni witikirite mbere ya Ngai koguo twina wira wa kuruta nginya makanitha-ini maitu wakere no muhaka tuge uguo ati mahujia maria marahujio thiko ici ri maingi ni kuona riu there's a big discussion about ati thiko ici ni tuhothaga muno makanitha-ini andu mena nginya pay bill makai ikia beo haha na haria hange na maundu maria maingi but the point is nego kwendwo dini ciethuthurie na andu maririkane the basics ati kwendwo ni Ngai na kwendwo ni andu kuikarania wega na andu maundu macio tuga wendani na thayo na maria mangi maundu maya kwanza mundu mwana teach a child in the way they should grow and they'll never depart from it fundithia mwana uria angikura na ona agimarare so twina wira mwingi wa kuruta one as a society ni kumenya atiriri ungiona mwana maundu reke tumete injustice ati mundu uyu ndari na the basics iria twiragwo basic needs food shelter clothing ndarahota guthie cukuru matina kindu gya kuria environment ndari na handu mangiikara umenyage in future mwana uyu ri destabilization niyo na makarakara maria mekuma hauri angioyo ni andu aya mafundithagia maundu macio no atwarwo in the wrong direction so kanitha wina wira munene one tukihujia na mwena uria ungiri living the faith not faith not just in actions but in words not just in words but in actions ati ni urahujia na bano ni ureka maundu maria marahujio good haya thengio muno mwananchi ni twamuhutia onake tondu hindiria ureri-ini ri niho mwananchi ragiukira civil society ni ikundi citetaga itetagira kire ihoto civil society ni ikundi magiruta wira wao uria magirire ri ni ikundi cina bata muno tondu nio makoragwo kindu gitagwo whistleblower of society kana nio maugaga haha hatirathie wega haha ri ungiona nyingi cikoragwo human rights kana ni mafocusaga muno na uhoro wa human rights ati mundu uyu ri oko constitution yugite ati as a citizen of Kenya wina right ya kindu kina na kingi riria kwatuika tondu uria njugire tene ni gukoretwo na ngucanio kana debate ati mawatho maya turekira ma counter terrorism tariu ni tuonaga andu mage profile muno ukona hakinya handu mundu akauga ati aithiramu othe kana shumari othe mahitia ma mundu umwe makaigirirwo nduriri ngima and that is wrong and ona mbere ya Ngai ni unjust ukona maundu ma profiling ukona andu ni maranyitwo kwa hindi kwa kinyaga handu kaigwa ni manyitwo ni matironeka ni ma disappear kwena extrajudicial killings na maundu tamacio on the flip side civil society noyo yukaga ekateithia mawatho maya hingi ni gukuona ona ni mathie igoti ni makauga thirikari ni agirwo kurwa kindu kimwe koguo civil society riria raruta wira ri ni an important part of society tondu noho ma NGO mari noho aya metagwo community based organizations noho mari then uria ukite ni ati maita maingi civil society ni tumagirwo uru kana magatuma matumike uru makahuthika uru tondu ukona ati bururi wa nanja ungienda ku destabilize bururi witu kana utongoria tuge wewe mutongoria ni marendaga weke kindu kina maybe utanaiguithania nakio so makauga atiriri wa mbere ntugufundithia a lesson na wakere ntugukuririkania no kuga na wagatatu ri ni tugugwikira pressure tugucokie back to the negotiating table oigwe no tukuhutie na uhuteke so in many cases ni ugukora ati civil society ni tumagika uru magaitirio besho makerwo ati ici ni youth activities na iria ingi no ukona uria cirabangwo ri ni ta almost no muhaka andu acio riu mambie kuhurana na thirikari na mahane ta maragiana na thirikari instead of focusing na
maundu macio nguga ni very important ma human rights na maundu maria mangi na kurora na gutangathira andu na gufundithia andu ati tariu ino counter terrorism law ciugite uguo na we ta mu Kenya ri these are your rights na ndwage gutwaro tariu arbitrary detention ni wagirwo guthie mbere ya jaji niguo uguo nguga ri mundu ndakagĩa na kigenyo nawe akuigirire maundu matari kuo. So yes, thank you kiwacokia wega muno. Thank you na ndegwa wa challenge andu aingi. Ndina mundu etagwo Elizabeth Njenga, yes, principal wa Skybridge College. Good morning Elizabeth Njenga, principal Skybridge College. Arauga atiriri Mr. Kinothia, I lost my sister through the 1998 bomb blast. Request on my behalf if the government experts can support in working this journey with us in terms of handling psychological trauma and depression. Yes. Ona kwa kiodo kirurumukaga. Ndi kana thirikari hihi ni maundu tamani mekagwo hihi kana ungi advise yate. Wa berere tukiambiriria ni ugire ati even though ni miaka riu ngwiciria ni kinyete 27 kiodo giki no ki affectaga andu muno na especially riu mutumia tocio principal arauga ni sister yake mwari wa nyina ni mamuluzire gutire kindu kioruta mundu gwitwo kana kuluzu mundu wendete unexpectedly maundu ta accident maundu ta riu kiundu ta giki kiodo she's right kuga atiriri kiodo giki ni gukoragwo na serious implications ni ndu akindo gitagwo psychosocial mweno mwe ni kuri ni endaga counseling ni endaga kurorwa maundu macio andu aya ari ni mari andu tanie nawe ni mundu wari muthuri wa mundu ni mundu wari mutumia wa mundu ni mundu wari mwana wa mundu ithe wa mundu nyina wa mundu ndugu ya mundu ni wega muno kuririkanaga ati behind the numbers watu wego ni andu 258 kana this figure or the other ukage atiriri behind that number is a whole group of grieving family kwena andu aige mendete mundu uyu koguo niko koragwo na maundu na wabere ni kuga atiriri thirikari ni created memorial na to thirikari ya Kenya makinyitanira na thirikari ya America na maria mangi ni makreatete taru how bomb blast site ni atwekire handu mangithie ma memorialize na ketuge kiririkanio kiririkano ni hitukagira hau ngaigwa guaya. Yes, ni ndaremirwo kugera gabare yo. It was very traumatic. Tondu handu umenyerete kuhitukira ni Moi Avenue na riu inyitanite Moi Avenue Harambe hau na mwena ungi ni Haile Selassie ka block ka ure ni karehire a very traumatic effect. Ni thia na hau gajia guoya ngenda kwehera na ihenya muno na ku. Yes, tondu tariu hindi yo ndahitukagira hau almost every day. Koguo karirikana atiriri ha ni ngerire rucini ni hitukagira every day. What if that psychological na nigo gukwiraga mundu etagwo terrorist endaga muno that psychological effect na nego riure iroka ginya generations after riu okoro yo ni sister yake ri oyo ni mwari wa nyina ri ciana ciake kana ciana ciake kana aria makonainie ri maikuigwa ate. So waberere kwina those remembrances ni kuona ona mwena uyu ungi tugeta hanite turathi Karura Forest mwena ucio ni koragwo memorial nyingi. So ni wega andu mamenye one thirikari ni create kiririkano kia andu acio in very many ways. Wa kerere victims themselves ni me organizete koguo ni gukoragwo ni kuigwa the families of victims aria ma affectirwo ni kware na some legal measures cia compensate andu acio but the most important ni your principal aroria psychosocial support ati mundu uyu ri ni are remagwo gukoma wega kana guikara wega aririkana mwari wa nyina kana moro wa nyina kana mwana wake kana ithe wa kana nyina wake mundu wao uria makonainia ona murata ndari na anko etagwo Gathombe onake he perished in the same tondu office yake yari in the same adjacent building. Koguo ri maundu maya ni ma affectaga family icio muno and unfortunately kwe wira muingi wikikite ni kuona riu ogwo nguga civil society ni thakaga a role. Some of these NGOs ni makoro na support systems icio ni gukora na counselors available no kindu giki ngwiciria gitikoragwo sustainable na nikio ndaigwa one of the sentences ogate a long term approach ya guteithia andu acio makorwo ni maradi no
reke tuge ruo ruria runene ri ni ruria rukoragwo rwi thiini koguo wahota kuona mundu enomo ni tathi a move on na maisha make no akomari aririkanaga sister yake uria gwathire. So it's an important question. Good. Tukirekereria bona Kinuthia. Yes. He kiuria kia tumu haha ni Irungu wa Koge. Na gugithoma uria atuma. Regarding the government's relationship with Al-Shabaab, RSF, abductions, and the killing of its citizens. Okugatia. I support I support the questions raised by the US Congress. Irogo Wakoge. Anita. Wabere ni kugatirere ogwo gugete bereni ni very important maundu ma security magatiga tukanio na maundu ma siasa. Todo siasa na security cititwaraga na wega. Na nikio kuona taru mojeshi agirwo gukoti mundu wina any affiliation na any political party. Todo mundu ucio wira wake ri ni kugugitira na mundu uri kugitagira ri in another context to the enemy ni muragani. Na ugiambia guthaka na maundu macio ni ugwati ni mwaki urathaka naguo. Koguo ni wega kugatirire wa mbere ri ogwo gugete kafere ni wega go separate maundu gutwika ati riria kwina maundu ta maandamano ni ari horo wa abductions na extrajudicial measures ici ciroyo ri ni wega gugakorwo na boundary ati dukaneta a citizen of Kenya on one side terrorist atari terrorist ukimenyaga. On the flip side ni ataje horo wa kindu gitagwo geopolitics ni kugatirire fururi uyu no rioge kwe uria regional geographical politics ciukaga cigathakwo. Unfortunately mafururi maingi ma Africa tukoragwo kwitwe kindu gitagwo pawns ati mafururi ma G7 na aria angi America, Britain, UK, guku Canada, France, Germany magithaka game yao ya geopolitics ri mafanga mafururi maitu uria gukuhana. So andu aingi taru riria turario horo wa US Congress ni daturire murimo 12.5 years dari America. Na Congress ya US derutaga wira ta guku. Koguo ni kioro iguaga taru Chief Cabinet Secretary na reage mundu akiuga atiriri uyu ni senator mwe urathire na ratable na arauga undu muna. However, you cannot undermine that tonduriri wathori wabagiriria no wabiririe Senate to the parliament thie koguo no utweke watho. The important part ni kugatiriri maundu maya marekika ri kwe uria marakiria that border gugaga na ni wega maundu matikakirage border. For example, unge Kenya maundu maya marambiririe riria twatwekire designated major non-NATO ally. NATO allies ni andu aria manyitanire na America after the world wars. Kugatiriri kuma omothe turikoragwo tunyitanite ogwo riria umwe akatakwo ayange ni magoka mahurane ye guteithia kana guteithura riria there's a framework riuri aria matare NATO allies ri ni madisanetagwo ritwa ruge ati uyu ri ti ally witu wa NATO no ni a major non-NATO ally. So ni murata wa hakuhi titari yange ni ugukora ginya furuita Israel we hau. Kenya could design to major non-NATO ally ni a very big deal na nikio kuona ni kware hiro riu military assistance mageka training no mugore ido ando age mataguraga no mugore you have access to arms shitete kiretio ariage major non-NATO ally ni a big deal na faida no riu ni gukaga these issues aterere inywe mura conduct your affairs atia koguo ri uhoro wa geopolitics no wega kuririkana aterere etagwo geopolitics for reasons. Koguo to ti kiodo straightforward ati hatire siasa irathako hau negugete kafere atiriri mabururi maya ni matumagira urito ria mona we ta munene wa bururi ndurekoria marenda ri no magwikire pressure na kuria thutha. Koguo ni wega my brother aririkane atiri there are a lot of dynamics at play na maundu maya. Koguo Kenya ni tukwenda twithuthurie tuge atiriri uria tura align nake taru oko ni maundu ma RSF ri bururi ucio ni neighbor witu
na ugikinya handu hanekane ni ta uraikiria nitronire Rwanda riria Kongo kurahuranago ati ni uratuika niwe urateithia aria marahurana kwao no na riu ni kiundu kiu na ni wega kiuria kiu gioka tondu riri ni githiaga gikarehe retaliation uria ngugaga makoga na inyuire ni tukumuhura ni undu wa undu munanona koguo ri ni hendaga a very sober and balanced approach mundu approach maundu maya. The number one rule of thumb ni atiriri separate maundu ma security na siasa na wakerere ukimaigirira ri maigirire na soberness tukauga ati tondu niyo ni mundu witu na mundu witu arauga o kana uria ni mundu wa aria ange na position yake ru mukahana ta muragiana na security ni a Kenya othe gutwikaga meri ya thiethere o mundu either you will sail or sink or swim. Yes, so turi boti imwe na ni wega andu maririkanaga ati security ni kindu gitari itheru tondu riria ya andamainwo ri andamainagwo kuri bururi mugima uteti na ugiteri cieheranio thengio bona Kinuthia riu gwenda uge uhoro na wagithi kuria ugithukumagira magaithie thengio muno na ni wega gukorwo na inyo uguo kugite ndigociria ni ndoka program ino ni ria mbere ibende ne njukaga icinge no njuge ni wega turaria maundu maya and it's good kwika gindu gitagwo count your blessings ati haria tukinyite ri ni maundu maingi muno twanahonokio ni Ngai na the fact that tutire twakorwo na attack ta icio nene ri ni kindu gia gucokia ngatho koguo nie no kuga ni tucokie ngatho na tukenere Ngai na Ngaithie arori aria othe monaga inoro na andu aria tukonainie ndimageithie muno. Good. Kama ucofi yore Charles Gicira chairman wa boda boda ngia guthoma andu a boda boda mata kumena muno Charles Gicira chairman wa boda boda arenda tu athathaurirwo ngurani ya terrorist na criminal. Terrorist no, criminal no. Yes. Na ni ngumigwetete mbere ngiuga riria tukire nayo Prevention of Terrorism Act. One of the main reasons yare hone kuga atiriri ino ni a criminal act neria ni a terrorism act. Gwatania maundu maya maingi ni very important tondu on one side a criminal act ri ni wikinae o ni muici ni athie ni ya nguku uyo ngi arari na marakara arahura mundu kana uroroga mundu maundu maria makoragwo society ni no terrorism ni mundu ugwikara thi afange auge atiriri ngweka kiundu njurage andu aingi ngorwo na maximum impact oguo ngukwiraga to uraga ni peke yake ni the hearts and minds ati andu mathiage na guoya sheria iria cietagwo soft targets andu makoranaga taru ta mall ungirora riu Westgate ni ya mall na nducito ria yahanaga hari andu makoranaga ingi nguthe na hinya muno niguo andu makoragwo mena guoya ati ona matithiaga gwika uria mekaga makenete na uria macemanagia so ngurani major ya terrorism na criminal activities niyo ati maya ni maundu maria mawekinae watho uregethetie no terrorism ni mundu urathie with a specific intent ya cause terror ikoragwo in the mind. Yes. Thank you bona John Kinuthia reka tukinye hau nigetha Njoroge wa Githinji oke na umemerekia murihere. Thank you.